Aikari a wadi ya Shabab gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya irathĩro mũthenya wa Kiumia marokire kũgũthwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora barabara ya John Momanyi ĩgĩte na mĩatũka mĩnene. Gwatũka gwa barabara ĩno gũkoretwo gũthararĩtie mĩhang'o ya ũkui mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie wathani wa kaunti ĩno itũũra-inĩ rĩrĩ. Arĩ na mũnini wake hamwe na ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire harĩ maũndũ ta maya ma mĩatũka na matuĩka, Gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui augĩte atĩ ngwatanĩro-inĩ na honge ingĩ cia thirikari nĩ marathuthuria kĩhumo kĩa mĩatũka ĩno. Our quick assessment is that probably this is a pre-existing fault line, and sometimes when the rains come, the faults can get washed below, and that could lead to an opening. But we have our team whom we'll be working with, and probably in the next 1 week we'll have a preliminary assessment. Na kuona kaunti ya Naikuru maũndũ ma mĩatũka na matuĩka ti mageni, Gavana Lee augĩte arĩa othe mekũhutio nĩ mwatũka ũyũ nĩ megũtangĩkĩrwo nĩ thirikari, kuona ũyũ nĩ ũndũ ũtangĩgirĩrĩka. We await the report from the experts, and once we get the report, we are going to map out the extent of the fault line. If the fault line extends a kilometer or 100 meters, we are going to map out that, and after we map it out, we shall equally advise members of the public, and in particular developers within that particular area, so that if there are any buildings that may be at the risk of being affected structurally by this kind of a fault line, appropriate decisions will be made. Barabara ĩno ĩgũikara ĩrĩ hinge nginyagia rĩrĩa riboti ya mwatũka ũyũ ĩkarekererio, na aikari morĩtio maikare meiguĩte amu kũrĩ na ũgwati wa mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.